Thirikari iri mihango-ini ya gutiriha kambeini ya thikũ 10 ya uheani wa njanjo ya githuku na typhoid kuri ciana nini cia kuma thĩ wa mĩeri 9 nginyanagia ũkũrũ wa miaka 14. Tunaomba wazazi wote wawalete watoto wapate hii chanjo. Kesho ndio siku ya mwisho. Ukiwapata waunguzi katika shule zenu, tafadhali pia walimu mnaweza waruhusu. Icera-inĩ ritũ thibitari-inĩ wa Dagoretti sub county uri mwena wa MUTU-INI gũkũ Nairobi, turacemania na arigitani arĩa maratwarithia na mbere mihango ya kambeini ĩno nĩguo gũtigĩrĩra ciana ciothe nĩ ciamũkĩra njanjo ĩrĩa ĩrabatarĩkana na bata wacio. Hii chanjo ya measles huwa inapeanwa kwa kawaida kwa watoto wetu mpaka mwaka 1.5. Chanjo ya typhoid nayo imekuwa ikipeana kwa kawaida kwa hospitali za private na tunataka kuintroduce kwa hospitali za umma. Kuringana na arigitani aya, ciana 4 NIIHURITWO MUKONDE gũkorwo igũmĩirwo nĩ mũrimũ wa gĩthũkũ rĩrĩa ciakinyĩtio thibitari-inĩ ũyũ kwamũkĩra njanjo nĩ aciari ao. When we find a child who has measles, we are not giving the vaccine. There's a disease surveillance officer we are reporting, and he comes and visits the child with the suspected measles, and a sample is drawn and taken to KAMBE. So as much as we are doing the campaign, we are also looking for suspected cases, because most of kuhana ũguo nĩ maratarĩria ndariri cia mĩrimũ ĩno na angĩkorwo mwana arĩ nacio abatiĩ kũhanyũkio thibitarĩ na ruo ta ũrĩa kwahotekeka ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nake. So for measles we have conjunctivitis. Conjunctivitis is the redness of the eyes. We have generalized rash for the measles. We also have fever. And now for the rubella now, the only difference is for rubella the rash is behind the ears. Typhoid inazuia ugonjwa wa kuhara ambayo inasababishwa na uchafu, kula chakula chafu, maji chafu. Kuringana na ndũmĩrĩri kuma Ministry ya Ũgima wa Mwĩrĩ, makĩria ma ciana milioni 15 nĩcio ithecetwo njanjo ici. Kuhana ũguo, thirikari nĩ yanĩrĩire itanya rĩayo harĩ gũkorwo ikinyanĩirie gũtheca njanjo ici kũrĩ makĩria ma ciana milioni 21.5 iria nĩ gĩcunjĩ kĩa 80 harĩ 100 guothe bũrũri-inĩ cia gatagatĩ ka mĩeri 9 nginyanagia miaka 14 rĩrĩ kambeini citanyĩtwo gũtirihwo mũthĩ wa rũciũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a.